Na ihenya ũka nĩgetha ũtwĩre mũkĩte mũhana atĩa na mũrĩigana andũ othe macoke haha ũguo. Team Joy. Watu wa Ujei hoye. Aya, hama rĩtwa njĩtagwo Mbuthia wa Uba na harĩ timu ya Joy nĩ niĩ chairman na timu yakwa nĩ yũkire no ti nene na hena kanyamũ kanini tũmũreheire na nĩ ekũnengerwo nĩ treasurer nĩ egũtũmĩrwo thimũ-inĩ na twĩna hundi twĩnacio haha okorwo nĩ ũkwenda hundi nĩ 2500 na nĩ hundi ndare nĩ nini mũno so haraka yako ndio bahati yako. Haya, twina mheshimiwa kuria Kanyanya-inĩ, mheshimiwa City Grace City ũka haha na heshimiwa acio angĩ magĩũkaga haha. Haya, Team Joy ũkai haha, Team Joy ũkai haha, mũndũ wothe wĩna kĩndũ kĩa Joy ũkai haha. Andũ arĩa tũhete wĩra mechanize Team Joy, kujeni hapa nyinyi wote na ihenya, ti ihenya, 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 ihenya. Tũrĩkangie kaũndũ gaka nĩgetha nake kerwo akorwo agĩũka. Mheshimiwa kuria Kanyanya-inĩ ũka haha, Dan Kafesa and the team. Timu yothe ya Joy ũkai haha na ihenya. Timu yothe ya Joy na ihenya, ihenya, ihenya. Tũrĩkie kaũndũ gaka. Presenters othe a Coro FM mũke haha. Na DJ Kama mũndũ ũgwĩtwo wa Mwana Mwende na Martin wa Kamande ũkai haha. Presenters othe a Coro ũkai haha. Haya, nawe Joy ũrũgame rĩu haha nĩgetha tũkunye nĩ tũrĩkĩtie. Presenters me haha na ini arĩa me haha na ihenya. Ũkai, ũkai haha mwena ũyũ Mbuthia. Ũkai haha, ũkai haha aya othe. Joseph, andũ acio othe nĩmoke na haha, nĩmoke na haha. Haya, Deliza, ndehera timu yothe ya Joy. Timu yothe, mheshimiwa Kanyanya-inĩ ũka haha, mheshimiwa City. Na presenters othe a Coro FM. Ũkai, yambagio nĩcio nyene. Na mwana wanyu e haha ti Joy. Presenters ũkai mũhiũhe. Haya. Presenters magĩũkaga ũka haha Joy, ũka haha mwena ũyũ. We nawe wĩna kĩgĩna ũka mwena ũyũ. Ũkarũgame haha. Haya, treasurer eha, eha treasurer wa Team Joy. Haya, ũkarũgame haha Joy. Haya, hiũhai na ihenya, tũrĩkie kaũndũ gaka na ihenya. Haya, ũyũ nĩwe treasurer wa Team Joy wa Macharia. Nĩ maracoganĩirie mbeca, ũkwenda kuga kana ngugĩre? Mũrĩega rĩngĩ? Mũrĩega? Kana njoke nacio? Thiĩ ngacinyuĩre o hau ũguo thutha. Njĩtagwo Ambitious Alice, nyuma haha ũguo na ndaina, na nĩ niĩ ndĩmaigagĩra mbia ngurubu-inĩ ya Joy, nĩ mũini mũrata wakwa, na nĩ niĩ ngoragwo treasurer kũu. Na twĩna tũbia tũnini, ti tũingĩ ũguo, twĩna 15,000. Yeah. Haya, Team Joy ina 15,000. Aya othe nĩo Team Joy. Haya, we nĩwe treasurer, ũkorwo ũtindĩkĩte ũgerete ĩno, hatirĩ kũgera hau, rehe kĩndũ. Na ũtingĩkorwo mũtarĩ mbeca inyuothe, mũmenye nginya M-Pesa mwĩna namba ya Joy, mũndũ amenye ũrĩa egwĩka na ihenya. Cigana? Nĩ ngũtũma ngiri. Thimũ yakwa ĩna kabuda harĩa ũguo. Kabuda, rehe thimũ ĩyo, ikara haha, tiga gũthiĩ. Kabuda, rehe thimũ. Haya, ũka we, ũka, ũka mũthuri, na ihenya. Haya, ũrongerera kĩ? Tũma ngiri ũke ũkĩnyonagia message hau. Haya, ũcio ũngĩ, ũrĩa wĩnayo cash. Ũka Wanjikũ wa Sun City. Ona wĩtagwo Wanjikũ wa Sun City, akoragwo akuĩte gũkua, arehe indo. 1000, ndenda message, message yũke ĩgĩthiaga haha. Haya, rehe namba ĩyo Joy ĩrĩa tũrahũthĩra. Namba nĩ 0758 730 688. 0758 730 688. 0758 730 688. Ekũruta rĩtwa rĩrĩkũ? Joy wa Macharia. Haya, ũka tũthiĩte. Confirmed 1000 kuma wĩ wa Njikwa Sunset ĩyo ĩho. Haya, ũka. Haya, ũyũ ena 1000, rehe. Very good. A 1000 kore shabiki. Ah, etagwo Ken wa Nduthi. Asante sana, 1000 shillings. No nginya mũtindĩke. Ũyũ nake etagwo ũgaha we. Ngoja we. Ehe, rehe, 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 rehe na ihenya. Rĩa tũrĩkie na ihenya. Nĩ cigana? Mbica nĩ ũkũhũrwo harĩa thutha. Ah, nĩ sawa. Twĩke kaũndũ ka na ihenya. 0758 730 688. Ekuruta Joy. Haya, uka we no nginya ndingĩkwĩhoka. 500, thank you so much nĩ atũma. Haya, uka. Uka ũcio ũngĩ atũma. Haya, yoha na ihenya. Cigana? 500 Mary Macharia confirm. Uka haha. Yoha, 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 yoha. Yes. Another mbeca nyingĩ kuma gwĩ kairĩtu gaka thengio. Haya, ũcio ũngĩ banganai hau ũrĩa mũcanganaga hau ũka. Haya. Confirm 500 gwĩ kairĩtu gaka, thank you. Ũgatũthiĩte na ihenya. Yohai na ihenya na ihenya na ihenya inyuĩ mwĩ hau inyuĩ mũtigarĩte. Haya. Cio ciĩha. Mwarĩkia tũkehera arĩa matũmĩte twehere. Tume, tume, tume nĩ ũndũ wa mahinda. Tume, we nĩ watũma ciaku. Wanjikũ, ehera haha. Ehera haha na inyuĩ mwatũma. Haya, ciaku. Triza Ngoge. Triza Ngoge nĩ atũma mbeca. Haya, rehe ciaku. She wow. She wa Don Home. Thank you so much. We, ũrenda atĩa? Haya, mũthuri nĩ egũtũmĩtwo. Haya, namba ĩno nyita. Namba ĩyo cioka nĩ tũgũtangatha hau ona ihenya. Very good. Haya, acio nĩ Team Joy. Presenters a Coro FM me haha, ũkai haha. Na nĩgetha mahe kairĩtu gaka mbeca. Twĩna mwana mwende, twĩna Kamande na twĩna Joseph Njenga. Mũndũ akageithania agacoka akanengera mbeca. O ngeithi peke yake na tabarĩra. Aya angĩ tũi tũthiĩte. Ngeithi na tabarĩra na mbeca. Haya, thank you Kogi. Mũrĩega. Mũrĩega. Endo kuona njoyo na ciake nĩ athambĩtie wega nĩ ũndũ wa sherehe. Itirĩ sawa? Itirĩ sawa? Haya, thank you. Ngwĩciria timu ya Coro manjĩra njarie on behalf yao mũndũ ũgwĩtwo Kogi no nĩ megũkĩgeithania. No no wega njuge atĩ kuma mũtambo-inĩ wa Coro FM wega mũiyũru fraternity itũ yothe ciringi 50,000 kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Joy. Nĩguo? Haya, ũkai, ũkai, ũkai nĩgetha tũthare mahinda. Ũka. Geithania. Mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Ngoragwo mũtambo-inĩ wa Coro FM wega mũiyũru. Rĩmwe ngoragwo na tabarĩra ya Canũka, Kamande atarĩ kuo ngarũgamĩra mwĩhĩrĩto. Njĩtagwo Mwana Mwende kana Double M. Thank you. Nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi mwĩ thayũ. Nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi mwĩ thayũ. Njĩtagwo Martin Ndung'u wa Kamande. Kamande agaciarwo nĩ Mĩingĩ, Mĩingĩ agaciarwo nĩ Gĩthiga, Gĩthiga agaciarwo nĩ Mĩingĩ, Mĩingĩ agaciarwo nĩ Kĩmani, Kĩmani agaciarwo nĩ Gĩthiga, na maithe na maithe maitũ magathiĩ ũguo nginya gwĩ gĩcero ũrĩa waciarirwo nĩ maitũ wa mbũi. Ngĩrĩ mũmbũi kana mwĩthetheria wa mbarĩ ya gĩcerũ, mbarĩ nini ya gĩtembũri, mũthuri wa rika rĩa maina, maina marĩa makũrũ mekagĩra ngotho, mũthuri wa ikereka rĩa Kĩambi Kĩogotho. Nyũmba itũ thayũ. Tũcemanagia na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Coro FM, tabarĩra-inĩ ya mwĩhĩrĩto, thaa igĩrĩ cia ũtukũ nginya thaa thita, tabarĩra-inĩ ya ũkumio kũina nĩ kũhoya kerĩ, harĩa mũnjĩtaga Coro, batha wa Coro, ona ningĩ tabarĩra-inĩ ya ũndũire witũ gĩtoi kĩmenyaga na nderwo ndĩmũgeithie mũno nĩ Cibũ Kanyonga. Asante sana. Haya, ũyũ ũyũ nake no wa Coro. Mũrĩega. Niĩ ngoragwo ndĩ kĩhinga nda kũu nĩkĩo ũrona ndarigia. Njĩtagwo DJ Kama, no ndiĩkaga ta ũrĩa DJ ndĩraigua mũkĩganwo gũkũ. Koguo ndĩrenda gũcenjia nginya rĩtwa. Ngoragwo mũtambo-inĩ wa Coro FM. Aya nĩ my colleagues, nĩ ngatho nĩ gũka. Haya, hena mũndũ ũngĩ Joseph? Haya, ciringi 20,000 kuma gwĩ Kamande na nĩ M-Pesa. We DJ, ndwĩkaga ta DJ arĩa angĩ, tũma mbeca. Haya, cigana? Haya, nĩ atũma ciringi 3,000. Asante sana. Kuma gwa Coro 50,000 na timu ĩyo yoke ĩmũtindĩkĩte. Rĩrĩa director wa gũkũ J, Bwana Kerũ, ũka rĩu. Nĩgetha tũhingũre rĩu platform ĩno tũrehe andũ aya angĩ nao tũke. Na enda andĩka beca. Wĩtĩkĩre rĩu na gĩtĩo gĩkĩ ũndehere mheshimiwa T Joseph. Mheshimiwa Mũciri na mũndũ ũgwĩtwo MCA Joseph nake akorwo agĩũka MCA wa Kanyanya-inĩ ũke haha tũrĩkĩrĩrie ndeto ĩyo. Haya, Kerũ agĩũkaga. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Buthia wa Uba. John Bees ũkwĩrĩrie haha. Na aini arĩa me gũkũ a Kanaite ũkai haha. A Joy wa Macharia, a Joyce wa mama ũkai. John Breeze ũka. John Breeze, ũyũ nĩ mũrata. Haya, ũyũ nĩ mũrata wa Joy. Na nĩ okire tũnengere mbeca iria ũgũ support kairĩtu gaka nacio. Nĩ M-Pesa cigana? 10,000 kuma kwĩ mũthuri ũyũ. Asante sana. Ũkandĩraiza. Eh, ũka. Ũka, ũka, ũka. Yes, ũratũhe kĩ? Ũyũ nĩ mũrata wa Joy wa mĩaka mĩingĩ. Nake nĩ atũma 5,000. Icio cia kuona ndingĩrora ndĩramenya nĩ confirmed. Mũtirĩ itherũ. Haya, ũka bwana Kerũ. Mũthuri ũyũ nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha tũgĩka igongona rĩa Joy. Na nĩoka nĩ ũndũ wa kũrũgama na Joy. Na ndaragia mũno tondũ wĩra wa kwaria ũkoragwo wĩ witũ. Na ithuĩ ta fraternity ya OJ nĩ twamũnengera ceki ya ciringi 200,000. Hũrĩrai OJ rũhe wega. Nĩ mũranyua wega, nĩ mũkĩona ũguo nĩ mũranyua wega. 200,000 kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Macharia ĩno mbeca. Mũrĩka na kamera mũtikauge nĩ kakara, mũrĩka. Ĩyo nĩ njega icio mbeca. Na nĩ njega. Haya. Wangari wa Muna ũka haha ũnjĩre ũrĩa ũkwenda na ihenya. Wangari wa Muna na arata aya angĩ rĩu moke tũthiĩte. Haya DJ, renda twĩkĩrĩre mũndũrũme kĩea nĩgetha tũrehe deputy governor wa kaunti ya Nairobi auga ekwenda gũka na rwĩmbo rwĩtagwo mũndũrũme kĩea. Twende kazi. Na we ũkire nĩ ũndũ wa Joy, wĩharĩrie tũkĩrĩkia na deputy governor ũingĩre haha tũke tũgeithie ka Joy. One lady guitar. Mũndũrũme ti mbeca na gĩthũri kĩnene aya matũraga timu moyaga cuma. Brother Deputy Governor. Njuoheire mũcibi mwena ũgacoka ũkaigua Kenya mpya nĩ ciake. Gacoka ũkaigua Kenya mpya nĩ ciake. Korwo ndarĩ kĩroto, korwo ũgĩ no wambia, niĩ ndingĩakũhikĩire Na Mheshimiwa City, ũkĩre haha. Ingĩendete gĩtonga mũndũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarora ũkona gĩkĩa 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 gĩkĩa. One lady guitar. Mũndũrũme ti mbeca na gĩthũri kĩnene aya matũraga timu moyaga cuma. Kono ngĩarĩ mũhĩnju oheire mũcibi mwena ũgacoka ũkaigua Kenya mpya nĩ ciake. Gacoka ũkaigua Kenya mpya nĩ ciake. Korwo ndarĩ kĩroto, korwo ũgĩ no wambia, niĩ ndingĩakũhikĩire ndũre na thĩna. Ingĩendete gĩtonga mũndũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarora ũkona gĩkĩ nĩ kĩea. Mũndũ ũrarora ũkona gĩkĩ nĩ kĩea. Haya. Haya, shika DJ. Korwo Shika, ngĩrĩ shika, shika. mũgũnda ndamietha mietha Shika. mietha mietha Very good. Kairĩtu gaka getagwo Ann Mwai na Ann Mwai nĩwe mwene kambuni ĩno ĩtagwo Bama Diaspora Realty Limited na Joy nĩ kwarutaga wĩra na endagia mĩgũnda na nĩoka gũ support Joy. Mũndũ gwĩtwo Ann Mwai tũgeithie ũcoke ũtũhe mbeca na ũtũtigĩre cia Joy. Hello. Oh. Mũrĩega inyuothe. Njĩtagwo Ann Mwai, nĩ niĩ CEO wa Bama Diaspora Realty Limited. Na ithuĩ tugaga mũndũrũme nĩ kĩea, kana atĩa? Na inyuĩ mũkaiga atĩa? Mũndũrũme nĩ kĩea. 50 by 100. Gũkũ gwitũ kiumaga 99,000, koguo ndũngĩgwatia atĩ wĩ mũndũrũme ũtarĩ kĩea, kana nĩ atĩa? Joy wa Macharia nĩ mũirĩtu twendete, nĩ atũteithagĩrĩria maũndũ-inĩ maingĩ na nĩkĩo twekinyia gũkũ twĩ ithuothe. Joy, you look so beautiful. Yeah, she looks very very good. Okay, tuko support Joy umuthi na 100,000 na kaburoti haria na nyuki. Agoka egirire na nyuki. Sawa. Ani ni support 100,000. Riu nĩgetha ngũrekererie rehe hudi ĩyo. Hudi ĩno nĩ ciringi 2,500 mũnengere. Haya, ucoke ũmũnengere t-shirt ĩmwe. Icio ũmũnengere. Haya, yes. Nĩgetha twĩte deputy governor. Ndagĩka ĩmwe tu mheshimiwa kidogo. Na tondu ndi haha rĩ, ndũkareke ndĩmwĩre ũrĩa njĩkaga. Nyendagia mĩgũnda kũrĩa Nanyuki, Malindi, Rumuruti. Ofici itũ ĩ harĩa Mountain Mall, third floor, ngoroba ya gatatũ. Ũngĩũka wĩna 99,000 ũkuma kũu wĩna mũgũnda. Ũngĩũka mwĩna gĩkundi mũnyitanĩire no mũigithie mũrĩhage kahora. Ũngĩũka we ũrutaga wĩra ũrĩa ũrutaga gũtiramakania nĩ ũrĩkũ, wĩna 10,000 ũrĩa ũgũkorwo wĩ njĩra-inĩ ya kũũni mũgũnda. Thank you. Ici ciothe nĩ ndĩracigũra ũmũthĩ. Haya, thank you. Unengere ufuate ni wanyita iyo ni njega. Asante sana. Riu mundu gwitwo Mwasi. Rwimbo rwa deputy governor. Okay. Mundu rumekie. Twende kazi. Karibu sana Mheshimiwa Deputy Governor and the next governor of Nyandarua, Bwana Mushiri. Karibu sana. Wapi makofi ya Deputy Governor? Karibu sana mheshimiwa. Haya. Haya. Thank you. Mheshimiwa Mushiri nĩ mũrata witũ, andũ arĩa tũkoragwo industry ya entertainment, na ndacagũraga mũndũ kaunti ĩrĩa arĩ, othe wĩ kuma Nyandarua oka gũ support kairĩtu ka Murang'a. Onawe 2027 hau hangĩ ithuĩ nĩ tũgoka tũingĩre kĩrori na Joy na tũgwethere kura thikũ igĩrĩ tũhũ, kana tiguo? Tũhũ o wiki. Very good. Horerai Mheshimiwa Governor wa Nyandarua 2027 rũhĩ rwega atũgeithie na support kairĩtu gaka mena Her Excellency. Asante sana. Thank you. Mũrega inyuothe. Hamjambo. Ngũririkanie ndĩ Deputy Governor wa Nairobi. Nairobi kũu nĩkuo ndĩraruta wĩra. Cia 2027 nĩtũkaria na hau. Habari zenu nyote. Ũmũthĩ njũkire kũnyitanĩra na inyuĩ nĩgetha tũ support mũini, tondũ nĩ supportaga artists arĩa marakũra nĩgetha tũhoge kũmethera wĩra, tondũ wĩra ũyũ nĩ wĩra wa bata na tũngĩaga kũruta wĩra ũyũ andũ aingĩ no mage kũtwarithia iheo ciao na mbere. So mimi nimekuja hapa leo kushiriki na nyinyi. Joy wa Macharia, tunashukuru sana kwa ile kazi nzuri unafanya, na sisi hatuna la ziada kuongeza. Ndramenya nĩ mũrenda kũina, nĩ mũrenda kũigua rwĩmbo, nĩ mũrenda kũ-enjoy, nĩ mũrenda gũthiĩ na mbere na maũndũ mangĩ mothe mwĩkaga mwarĩkia ũrĩa mũreka, na kwoguo no ndĩmwendere hwaĩ-inĩ wĩna gĩkeno na hwaĩ-inĩ mwega na hwaĩ-inĩ wĩna thayũ, nĩgetha tũhote kũroka wĩra rũciũ gwaka bũrũri ũyũ witũ, tũtwarithie maũndũ maitũ na mbere thĩinĩ wa kaunti citũ ciothe kũrĩa irĩ. Na niĩ ngũkĩte ona kĩndũ kĩnini gĩa gũ support Joy, na nĩngũmũhe mbeca cash, ndikũmũhe ceki, ngũmũhe mbeca ciringi 120,000, na nĩcio ici haha 120,000. Asante sana. Aya, na he my friend wĩ haha ũguo, ũyũ nĩ MCA wa Landimawe kũrĩa Nairobi, nĩarandindĩkana 10,000. Asante sana. Aratũma na thimũ ũcio. Na he madamu haha waka. This is my wife, etagwo Mrs. Me, etagwo Joy onake. Nake nĩ arandindĩka na kĩndũ kĩnini. Nĩ andindĩka na 10,000, kwoguo asante sana. Icio nĩ 10,000 kwĩ Joy your namesake. Eka ndai haha ũguo ĩtagwo, ndaigua agĩtwo atĩa? Etwo Dan Kabeca nĩguo ndaigua. Nake nĩ atuongerera 50,000, nĩcio icio haha. Oi, aranjĩra atĩ ũyũ nĩ sister wake, nĩguo njĩraga. Na nĩ brother rĩu. Rĩu nĩ brother. Aya, he mũndũ ũngĩ ũrandindĩka haha, ĩ mũthuri ũyũ haha ndũke. Aya, nake mũthuri ũyũ nĩ atũtika na 5,000 cia thimũ-inĩ. Heana thimũ hau ũguo. Eh, he mũndũ ũngĩ. Eh, mheshimiwa nĩ arutire ciake. Nĩ atũma, mheshimiwa nĩ atũma ciake koguo ciĩ thimũ-inĩ. Na eh, he mheshimiwa wa Kanyenya-inĩ. Nĩ oke na gũkũ mbere ũguo. Mheshimiwa wa Kanyenya-inĩ. My pleasure to meet you. Eh, eh, Grace wa Kanyenya-inĩ ward. Nake nĩ ekuongerera 10,000. 10,000 aratũma thimũ-inĩ kana niĩ ũranengera? O nĩ aneanĩte na mwene nĩ akonfamĩte. Eh, he mũndũ ũngĩ ũratũtindĩka haha? Hatirĩ mũndũ ũngĩ? Tũkinyie hau. Aya, sawa sawa. Reke icio cigane tondũ no tũrĩũka hĩndĩ ĩngĩ. Na we wish you all the best. We wish you success. Nĩgetha career ĩyo ũthiĩ ũkũrĩtie na mbere and you mentor others. We want to mentor the young artists nĩgetha makũre manyitĩrĩre rũrĩrĩ na manyitĩrĩre bũrũri witũ. Asanteni sana. Keginyie hau. Aya, ndikwenda muongerere kĩndũ kĩngĩ. Ũrĩa ngwenda mũikarĩte o hau ũkambuthia wa Uber. Nĩ ũndũ wa gũsupport kairĩtu gaka na tondũ inyuĩ mũrĩ andũ mũthiangaga manengere o mũndũ hundi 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 marĩ othe timu ya governor aya deputy governor aya othe hundi icio manengere mũndũ ĩmwe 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 na t-shirt ũcoke o mũndũ akũnengere 4,000 tũkorwo tũrĩkĩtie ũhoro ũcio. O mũndũ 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 hundi na t-shirt 4,000. Very good. Na governor ũgũrĩre shabiki ũmwe haha, deputy governor ũyũ ũyũ mũgũrĩre hundi ĩmwe. Very good. Ũka haha igũrũ ũka na ũgũre vest ndũngĩconoka. Cioĩte mũno. Nengera ũyũ. Very good.